Kaunti ya Isiolo ĩrĩ thoko 15 cia mahiũ na rĩu Onjoria nĩ mahetwo mathomo ma kũrũmĩrĩra mawatho ma kũhitana na mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩ Onjoria thoko-inĩ ici ucokereirie kuma bũrũri ũhingũrwo. Mawatho maya maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa USAID na maobithaa a thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na kũheo indo ta matangi ma maĩ marĩa marĩhũthagĩrwo kũiga ũtheru thoko-inĩ icio. Day to day sisi ndio tunajua hiyo soko kuna inakuwa na shida gani, tunahakikisha store imekuwa safi, tunahakikisha wateja wetu pia tuko na data ya wale customer kutoka Nyeri, Nyahururu, Karatina, tuko na majina zao, tuko na namba zao za simu. In case kukikuwa na shida huwa tuna communicate na wao. Temperature na tukiwa na hiyo mpangilio tuko na hakika, kwa sababu hii market karibu Kenya mzima wanatutembelea huko. Wameamua kukuwa na teknolojia ya simu, kuchukua data hizo za soko, kutaka kusanitize watu, kuhakikisha watu wanafuata ile regulation ya COVID-19. Onjoria a kwendia mahiũ, agũri a nyama na anyiti itemi othe thoko-inĩ cia mahiũ maretetwo kuheo gĩthomo gĩkĩ, kuona thoko ici ithũgũragwo nĩ andũ kuma mĩena mĩingĩ ya bũrũri. Social distance huko kwa soko kunakuwa na shida kwa sababu watu wanakaribiana sana siku ya Monday na Friday, kwa sababu hiyo ndio ile siku soko inakuwa kubwa na watu wanakaribiana sana. Pia mambo ya kuosha mkono lazima tuweke sheria vizuri, kuwe pale kwa gate, na mahali mivugo inaingilia na mahali mivugo inatoka pia watu wanaingilia na mivugo ingilie mahali tofauti, kwa sababu hiyo soko yetu tunashukuru watu wa USAID wametujengea modern market ambao iko na facility yote. Ihinda-inĩ o rĩrĩ mũbango wa gĩthomo gĩa kũmenya mahiũ rĩrĩa marĩ marwaru nĩ ũtabanĩtio na thoko ĩkaheo thimũ ĩrĩa marĩhũthagĩra kũmenyithia maobithaa a mahiũ nĩguo magoka kũrorwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.